Thina wa wagi wa maĩ matũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa nĩ thĩna ũkoragwo gĩthingithia ikĩro cia ũrĩmi na gũcũngĩrĩria mũingĩ gũtũra mahatagĩrĩrio nĩ ng'aragu mahinda kwa mahinda. Nĩguo kũgeria kũhũrana na moritũ maya anyiti itemi matiganĩte hamwe na mũingĩ ũrahinyĩrĩria thirikari ya kaunti ũnyitanĩri na honge ingĩ kũnyita itemi rĩa kũramata ndemu cia maĩ na njĩra ya kweya tĩri na gũcirigĩra nĩgetha aikari arĩa mairigicĩirie mahote kũgunĩka nacio. Nĩ tũkoragwo tũkĩona maĩ andũ mbari nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkũ gũkoragwo kwagĩte maĩ nĩ kwaraga riũa. Rĩu nĩ wega ĩngĩirigĩrwo no ĩtũteithie makĩria ya ũguo na thamaki ici tũhotage gũcitwara kũndũ kũraihu angĩkorwo nĩ tũgũcirigĩra. Haya tena mĩtĩ ĩno itũ nĩ muona nĩ mwatũrehere mĩtĩ nĩ tũkũirigĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ mbũri kana ng'ombe na tũgĩe na handũ harĩa ng'ombe irĩnyuagĩra. Maugĩte ihinda ta rĩrĩ ndemu ici cihũire maĩ ma mbura na mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra tĩri hamwe na kũmũrĩka andũ kĩũmbe arĩa megwatĩire mĩgũnda ya ndemu ici. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria youth aitũ na korwo nĩ mbeca cioneke nĩ tũkoretwo na ihoya inene mũno rĩa kwenda youth aitũ me involve na ũhoro ũyũ wa climate change, tondũ ũndũ wothe ũngĩwĩna na mayouth nĩ ũthiaga na mbere wega tondũ nĩ gũkũra marakũra. Ithuĩ nĩ kweherera tũreherera na tũtingĩenda wĩra ũyũ tigwo ũtarĩ nene. So nĩ tũrama encourage mũno na njĩra nene me involve na wĩra ũyũ na to mũthĩ mũngĩrora twĩna youth aingĩ biũ. Maabitha kuma KICC ũnyitanĩri na MCA wa gũkũ Kĩrĩita Mĩrika Wanjirũ makĩaria thutha wa kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ meranĩire gũteithania na mũingĩ na aramatia marĩa matũrigicĩirie na njĩra itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ndemu ĩno ya Mũng'etho nĩ ndemu ĩtũrĩte haha mĩaka mĩingĩ mũno kuma hĩndĩ ya colonial times, nĩ one of the colonial dams iria ciarĩ cia tene, na ndemu ĩno nĩ njega tondũ ĩkainĩ 40 na ndĩrĩaiywo. Unfortunately ndĩrahotete gũkorwo ĩgĩteithia andũ mũno tondũ no ng'ombe na mbũri ciranyuaga maĩ, no rĩu nĩ tũhotete gwĩciria atĩ ndemu ici citũ cingĩteithia community atĩa. Apart from kũmahe maĩ ma ng'ombe na mbũri na mahiũ, nĩ atĩ ũngĩ mangĩhota gwĩka nĩgetha ndemu ici citũ cithiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.